Ndereti ya kana airetu nĩ mabatie kũruithio kanaca no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria thutha wa mũtugo wa kũruithia airetu kuongerereka kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa kũhithũrĩtio atĩ irua rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩtabanio na hitho. Msimu wa holidays tondũ nĩrĩo airetu aingĩ mũno marenda maka-perform atĩ nĩguo matuĩke andũ agima. Ningĩ maingĩ marĩkirie standard 8 na marenda mũkociro matwe nĩ atumia na no mahike. Rĩu nĩkĩo rĩu matwarĩtwo rĩngĩ makahithwo tondũ is being done ĩrekwo na secrecy nene mũno. Rĩu ona kũmenya biũ nĩ andũ aigana mekĩtwo kana mathite bũrũri no hinya, no kũringana na ripoti ya nacio nĩ atĩ quite a number para the president mathiĩte na no ĩrathiĩ na mbere nginya ndagĩka ĩno. Kũrekwĩrwo airetu makoretwo magĩtũmwo gũcera kwa matata mao kũrĩa mĩbango ĩno ya irua ĩrakorwo ĩithĩranĩte na makinya gwa tatawe makaruithio kĩa hinya. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ irua rĩrĩ rĩratabanio nĩ mandagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo kũgitĩra mwana wa mũirĩtu, makĩmenyaga wega irua rĩrĩ no rĩkorwo arĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũirĩtu hĩndĩ ya kũheo mwana. Ĩrauma kũrĩ cutting with a knife, rĩu nĩ marathiĩ nginya kũrĩ health workers nĩguo secrecy ĩkorwo remain. Rĩu makona rĩu tondũ the law nĩ ĩragĩrĩire ũkacapu na andũ rĩu mararuta wĩra ũcio rĩu magateithio gũthiĩ thibitarĩ kana gwĩta health workers mamateithĩrie nĩguo ndĩgatuĩke kana ũhoro ũcio ndũkaumĩre. Ona gũtuĩka aingĩ maruithagia airetu makĩgwatia kũrũmĩrĩra ũndũire wao na kũgirĩrĩria mũirĩtu kũingĩra waganu-inĩ, Kĩrĩra arauga maũndũ mamwe ma ũndũire ta kũruithia airetu nĩ mahĩtũke nĩ mahinda, kuona gũtirĩ ũguni menaguo tiga kũhotomia ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wa mũirĩtu. Tũcenjie culture citũ, culture itũ tũgerie gwetha kũrũmĩra culture ti njũru, no tũgerie gũtũmĩra traditions iria iratũteithia, not culture iria itatũguna. Tondũ rĩu kũringana na workshop twĩna ũmũthĩ, traditional twagĩrĩirwo kũmĩrũmĩra FGM nĩ gũthũkĩra ĩmwe ĩrathũkia ciana citũ ona handũ ha gũciagĩria. Koguo it has no major benefit kuna ũnjũri my elders magerie ku-emphasize na magerie kwĩra andũ mambo FGM ĩtigana nao, tondũ ndĩ na kĩguni ĩrarehe harĩ mũtumia kwa rĩu, gũtikĩ health wise, nutrition wise, anything tiga no ruo ĩrarehe. Rĩu mũingĩ na arĩa marũagĩrĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu nĩ morĩtio kũmbanĩra irua rĩrĩ na kũhũra riboti kũrĩ borithi. Mũndũ ũngĩmenyeka nĩ araruithia airetu kũrĩa kũringana na watho, mũruithania agĩrĩirwo kũgathĩkwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 3 kana faini ya ciringi 200,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambũi.